Karibu sana mwiroreri wa Kihoreri Updates. Niĩ njĩtagwo Shiro wa Kihoreri, na tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũcakaya Madam Liz Muthoni wa Nyoike, nĩ ngĩkinyĩte haha NIBS College. Haha hakoragwo gwĩtagwo Kimbo, kũrĩa rĩu ngĩrĩkĩtie gũcemania na amwe a arĩa mathomeire thukuru ũyũ, arĩa nĩ alumni wa thukuru ũyũ. Nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria, atwĩre athomeire gũkũ mwaka ũrĩkũ nginya mwaka ũrĩkũ, oĩ Madam Liz Wanyoike atĩa. Ũguo twambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Nĩ ngatho mũno, Kĩhoreri. Nĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Milka Wanjirũ wa Wambui kana Nyarari ya Mũrang'a, na niĩ ndathomeire thukuru ũyũ wa NIBS Technical College, ngĩka kothi ya ũmemerekia, na gũkũ ndaingĩrire mwaka wa 2021, ngĩkĩrĩkia mwaka wa 2020, though ndambĩrĩirie kũrĩa Thika, Thika Town Campus. Yathira tũgĩcoka tũkĩrehwo gũkũ rĩu main campus, yeah. Okay, nĩ wagĩkinya gũkũ NIBS, gũkũ main campus. Woereire rĩu ũgĩũka gũkũ, nĩ woĩ Liz Wanyoike kana we no thukuru woire? Okay, Liz Wanyoike nĩ ndamũĩ, ona ndamũmenyete mbere ya njũkĩte cukuru ũyũ, tondũ nĩ ndirikanaga wega mũno ndĩ secondary school nĩ ndonaga Madam Liz Wanyoike akĩ advertise cukuru, akĩhengerana mataro gũkĩrĩ mbeũ njĩthĩ, na rĩrĩa na nĩ ndendete kũmwĩrorera mũno. Ndatinda ngĩra mami witũ atĩ, "Mami, nĩ ũmenye ndarĩkia form 4 nyendaga gũgathiĩ NIBS." Akanjĩra, "We wĩrutanĩrie na kĩo, nĩ ũgathiĩ gũthomera cukuru ũcio." So Madam Liz nĩ ndamũĩ na ndamũmenyire na mataro make marĩa akoragwo akĩheo, akĩhengera mbeũ njĩthĩ, rĩrĩa marĩa akoragwo akĩrehe kũrĩ gũ Kameme TV. So ona ngĩingĩra cukuru nĩ ndamũĩ, though ndiamũĩ in person, ndamũĩ TV-inĩ, tondũ nĩ ndathikagĩrĩria mataro make mũno makĩria, yes. Na hĩndĩ ĩyo, mĩaka ĩyo yothe wathomeire gũkũ NIBS rĩ, nĩ maumire mũcemanĩtie nake haha one on one, kana muonanagĩra ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ara address students? Okay, Madam Liz nĩ twanonana nake ona ti rĩmwe kana merĩ, na rita rĩa mbere twananĩire kũrĩa ũguo ndĩrakwĩra Thika Town Campus, okĩte gũtũtara o twaingĩra cukuru o ũguo, na nĩ mũndũ wa wendete andũ mũno mũno makĩria. And so ta rĩngĩ ũngĩakorirwo na issue, nĩ wendaga gũkorwo ũkĩmwarĩria kana o kũmũgeithia eta principal waku, na arĩ mũndũ friendly mũno. So tumepatana na yeye mara kadhaa, yes, na agĩtũhengera mataro wega, yeah. Na kwa ihinda rĩu waikara gũkũ rĩ, yani wamuonire ahana ta mũndũ ũhana atĩa? Ũndũ wa mbere no njuge Madam Liz nĩ mũndũ wĩ ngoro nene mũno mũno makĩria, mũndũ wĩ ngoro ya kwenda andũ. She is very loving, by the way, tondũ ona ta rĩngĩ ũngĩakorirwo wĩna ta thĩna fulani, ta rĩngĩ maybe ũhoro wĩgiĩ school fees, ka rĩngĩ kũrĩa admin nĩ kũrehire thĩna kwa accounts, na ũbook appointment, nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩmuona, she was very ready, by the way, gũkorwo akĩonana nawe, akorwo agĩgũthikĩrĩria, na agũthikĩrĩria nĩ ahotaga at least onokorwo ndagũgũteithia biũ fully, atakusaidia half the challenge that you have. So nĩ mũndũ warĩ na ngoro nene mũno, ndendaga kuona mũndũ ena thĩna. Ũndũ ũngĩ ndathomire na Madam Liz nĩ atĩ nĩ mũndũ wendete gũteithia mũndũ mũno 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 makĩria. Like wĩna thĩna o wothe, Madam Liz ndangĩagire gũkorwo agĩgũteithia. Like ta rĩu nĩ arĩ na nĩ kũrĩ ona thaa ici nĩ kũrĩ ĩtagwo Liz Wanyoike Foundation, ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithia ciana iria itahotaga gũkorwo ikĩhota thĩinĩ wa family ciao, agakorwo agĩkĩmarũgamĩrĩra thĩinĩ wa cukuru, yes. Okay, na ihinda rĩu waikarire gũkũ rĩ, wathomire maũndũ maigana atĩa, kana what did you learn from her? Nililearn vitu mingi sana kutoka kwa Madam Liz. Ũndũ wa mbere nĩ ndakwĩra, nĩ ndalanire kwaga gũtuthũkania mũndũ, gũthutũkania mũndũ, that is, tondũ Madam Liz, either umĩte family ĩna mbia kana umĩte family ĩhana atĩa, ndathutũkanagia mũndũ. Ũndũ wa kerĩ, kwaga kwĩyenda na kwaga kwĩyona wĩ kĩrathi kĩa mbere. Madam Liz nĩ mũndũ wĩna igweta rĩnene mũno, nĩ mũndũ wĩna indo ciake ona ũngĩmũrora ũguo, but ndarĩ ona igweta rĩake, ndarĩ ona indo ciake cigoka mbere mbere ya ta rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. So nĩ ndaranire kwaga gũkorwo ngĩyenda na kuonaga andũ arĩa angĩ makĩrĩ a bata mũno makĩria, tondũ relationship yake na andũ, like she was very close, like nĩ areagaga akona andũ arĩa angĩ mbere. Na rĩu kuma wamũkĩra riboti ĩyo atĩ Madam Liz ndakĩrĩ ho rĩ, ũramĩoereire atĩa? We ndũmĩrĩri ĩyo ndĩramĩonire hwaĩ. Actually ndĩrarĩ haha Kimbo, ndĩrarĩ ngari-inĩ ngĩikũrũka, ndĩraingĩra Facebook ndĩ ngari-inĩ, ndĩrakora mũndũ fulani apostĩte, ona ndarapostĩte Madam Liz, arapostĩte kaũndũ akaiga hihi ta ĩgũthiaga atĩa, but ndarora comment section rĩ, ndĩrona akiuga, "May her soul rest in peace." Rĩu nĩguo ndĩrendire kũmenya nũ ũcio watũtiga ningĩ, tondũ ndĩrakĩona mwaka ũyũ andũ nĩ matũtigĩte mũno, andũ mena igweta. Rĩrĩa ndĩrendire gũkinyĩra mũno mwena wa comment section, ndĩrona andũ makiuga, "May she rest in peace, Madam Liz Wanyoike." Rĩu hau nĩho ndĩrambire ndĩramaka mũno, ndĩrarigwo ĩta ndĩratĩa kũrathi gũ scroll na thĩ rĩ, ndĩrakora mbica cia Madam Liz. I was very shocked, by the way, because I was not expecting such news. Like, ndĩraririkana the last time twarĩ nake nĩ last year hĩndĩ ya graduation itũ, and okay, nĩ tũkuga no wega tondũ nĩ arakĩrĩ ho thĩinĩ wa graduation itũ. It is the last graduation ĩrĩa arakorirwo akĩhota kũmĩ attend. Ndĩrona andũ aingĩ mapostĩte mũno. Hau nĩho rĩu ndĩracokire kuona nĩ ma Madam Liz nĩ arĩkĩtie gũtũtiga. Ndĩragerera page-inĩ cia andũ aingĩ cia thukuru, cia arũgamĩrĩri a cukuru, na ndĩrarĩkia kuona ona family nĩo mararĩkirie gũkorwo makĩhengera na ndeto ĩyo, na ndĩraigua macakaya maingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa, na ndĩracakaya mũno. Ona actually niĩ ona ngari-inĩ ĩyo ndĩrathire o ngĩtaga Ngai nĩ kũmaka, no rĩrĩa ndĩrakinyire mũciĩ, rĩu ndĩretĩkĩra arĩa tũrarĩ nao, rĩu tũrakĩaranĩria na tũrakiuga nĩ ma, tondũ Ngai nĩ arakĩonire ũguo nĩguo kwagĩrĩire rĩ, gũtirĩ ũndũ tũngiuga na no kũmanĩrĩria na kũmenya atĩ ithuĩ twĩ ta wĩra wa moko ma Madam Liz, nĩ wega tũthiĩ na mbere na tũtikanamũconore. Ona roho wake wĩna ũrĩkĩtie kana arĩkĩtie kuma thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, roho wake ũgakoragwo ũgĩkena ũkĩona atĩ andũ arĩa aratigire anateithia kana arĩa me wĩra wa moko make, tũtikanamũconora, nĩ tondũ Madam Liz ararĩ gĩtugĩ kĩmwe gĩa bũrũri mũno, na nĩ arendaga mũno mũno makĩria airĩtu magũkorwo me empowered mũno makĩria. Ona ta rĩu ũngĩrora thukuru wa NIBS, ona ta rĩu thaa icio ona ũngĩũrora rĩ, nĩ ũkuona airĩtu nĩo aingĩ mũno thĩinĩ wa cukuru ĩno, na gũkĩ na o ta ũrĩa tũraga twĩraga, "What a man can do, a woman can do better." Ũguo nĩguo endaga, like airĩtu makorwo me empowered, makorwo menyitĩirie kĩndũ mangĩta nĩ kĩao, na matikanagũithio thĩ nĩ atĩ nĩ mũndũrũme, tondũ nĩ mũndũrũme. Yes, rĩu niĩ koguo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrateng'erania naguo, tondũ ndingĩenda mataro marĩa mothe andarire magatuĩka ma kũrĩra. Yes. Ciugo ciaku cia mũico kũrĩ family NIBS nini technical and whatever, ciugo ciaku cia mũico? Okay, reke nyambe njuge kĩhoreri, mũndũ wothe wanathomera NIBS Technical College nĩ araigua orĩirwo mũno nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Mũndũ wothe wanathomithĩria mwana wake NIBS Technical College nĩ araigua ithenya inene thĩinĩ wa ngoro yake, na mũndũ wothe ona ihinda rĩrĩ arathomera NIBS Technical College ena kĩeha kĩingĩ mũno, and it is very, by the way, heavy, na ti ndeto ĩyo tũtiramĩorera na ũhũthũ, nĩ tondũ nĩ ndeto nditũ mũno, na ona kũ accept atĩ Madam Liz is no more, it is very saddening. Na ciugo ciakwa cia mũico ingĩamba kuga nĩ atĩ to the NIBS fraternity, alumni arĩa mekuo thaa ici, ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya iromũkinyĩra. To the family ya Madam Liz Wanyoike, Ngai arotĩkĩra kũmũhengera thayũ, Ngai aromũmĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, na Ngai aretĩkĩra kũhengera ngoro cianyu thayũ, na mwĩtĩkĩre atĩ ũguo Ngai aigĩte Madam Liz akorwo akĩhurũka nĩ wega, na Ngai kwĩragwo gũtirĩ ũndũ umumaga na thutha, na ekaga ũrĩa onaga nĩ kwagĩrĩire. Koguo twĩtĩkĩre atĩ Madam Liz nĩ arĩkĩtie wĩra wake. Ibuku rĩa Ngai riugaga, ndiũĩ nĩ verse ĩrĩkũ kana nĩ ibuku rĩrĩkũ, ndiraririkana, atĩ nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nĩ ndeng'erete na ngarĩkia kũhotana. Koguo ĩno nĩ mbara Madam Liz ararĩkirie gũkorwo akĩrũa, arateng'era na ararĩkia kũhotana, na tũraiga atĩ rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigĩtwo na kĩeha. Ũcio athiĩte, ũcio we ndarĩ na kĩeha. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigĩtwo tũmenye ũrĩa tũgũthithia na mbere ha legacy, kana tũgũthithia na mbere atĩa o Madam Liz ndũkanathire. As in, kaũndũ, as in, no menya no wĩke kaũndũ, no ũkorwo wathomeire gũkũ, but maybe kuna kitu unaweza fanya ya yekĩtwo nĩ Madam Liz. No warora ũndũ ũrĩa ũreka rĩ, ona Madam Liz angĩkorwo nĩ arĩkirie gũthiĩ rĩ, as in, andũ nĩ marĩririkanaga ai na mũndũ ũyũ ũndũ ũrĩa areka rĩ, areka ũndũ similar to Madam Liz ũrĩa wahurũkire. Koguo nĩ wega twĩtĩkĩre Madam Liz nĩ arĩkĩtie kũhurũka, na niĩ ndĩrahoya kĩhurũko kĩega kĩrĩa gĩtathiraga kwĩ Madam Liz. Nĩ twakwendete, no Ngai arona nĩ wega mũno arĩkie gũkũhurũkia mĩrigo ya thĩ ĩno, na ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri yakwa. No njarie mũno. Mwĩra pole sana nĩ ũndũ wa gũgĩtigwo nĩ CEO wanyu. Yes. Na arokĩmama kwega kuraga. Nĩguo, aromama kwega kuraga. Yeah, it is very sad. Ndirenda kũrĩra, ndirenda kũrĩra, nĩ tũrĩrĩte tũkaigania. No madam arokĩhurũka horo. Na thank you mũno nĩ ũndũ wa gũkĩhe interview ĩyo yaku. Karibu sana. Nĩ wakĩigua, mwĩroreri wa Kĩhoreri Update, ũcio nĩ ũmwe wa alumna kana andũ arĩa makoretwo mathomeire gũkũ NIBS, agĩtũhe maũndũ marĩa akoretwo agĩthoma kumana na Madam Liz, na nĩ ndeto ĩkĩrĩ na kĩeha mũno, nĩ itu rĩa kĩeha rĩrĩa rĩkĩgũmĩire. Nibs Fraternity, na tũgakiuga Madam Liz aroma makwega kuraga.